Tabanya kamema kayo kamuige niye geto katana na ZJ Paswiri na handrake na dha imwe hitukiti ndagika 14 na niko koleto bere aturugita ithari etoko tori horo wa kanua karimata gatiaga wakuga na ona fatani ukoro heno ndona ungehingira no ungekorwo tari undu ureka no turiuga no wagutarire muno uturaga toro no turiuga kanua gatiaga wakuga ona ungitonga ona thine ona rware ona wakuga ona wakuga no turiaria mundu angeria wahuruka ndeke nguire mundu angeria adogo atukira ngwenda kuona riu tondu riu kakauga ke niguo kara mistrita gari no tigo guo ke tuone ure gagwikara nje gakanete muno riu emeri mweri ya mundu ethagirwo tare ho kira tumia huruke ai eni murauga ati ni ngoro murimu ati ni murimu wa ngoro ku mundu cia guthitwo ni muka andu aguthitwo ni muka na igoti no aramuriaga koguo kana hiko ciothe ri gatiega wakuga kemata either ni wike wega ni wike uru ona wage gwika undu wothe na ndakwira tu kindu gitagwo solution ya andu kwaria ri ni we kwaga kumathikiria no geka kuringana ukarumirira vision kana kiroto kiria wina kio ukaga kumathikiriria tondu wa mathikiriria eta ore wadi kana uraigwa mundu ahingurite kawira handu kana ugathio kera murata waku ukamwira riu ri yakire ndirona atiriri nindirabataraga side hustle kana nindirona ugo ndiraikara tu wega nindirethire handu ndirona cukuru yakwa ino ya DJ corona hawa yakiwire nindirenda kuhingura branch Thika Road wakihingura branch Thika Road na JJ na kena thukuru ya DJ wagethie gutwara competition diko ya gwika ati dotigane no horo ndoromia na guku ebethe katadio kanuri ona mundu aranengira mundu idea ya wira ukona tari we ukanjira idea ngametuvira ni ngahingura wira ucio yes na gwa muno by the way kwanza ukakora atiriri we uma na mbeca ciuma tayari capital yuma tayari ni ndirakura atiriri ingiona nona area no ya haha Kijabe Street ri ingiona handu ingeiga ringi gatukaga kana handu hakuhuragira andu bizari no hingure kaga studio haha area tondu ni nyonaga andu ni magiekaga muno makihura bica na thimu haha nja na magapusi post we ugakorwo already wina bia no ndurari na idea ugoka ukambiriria no riu gacoka kuigwa Paswiri ni urahingurire studio ria yari idea yaku na njuga one ondekire uru tondu riu ri nie no gukwira ndakwira kuigwa kaingi ukirwa ati ndukambe kwira mundu kiroto giaku utahingitie tondu kuri andu aingi muno mangigithararia riu ari angi makorwo mari oru pio aria njugaga cio riu ni woru ri una ya kuya idea na makame implement tioru thina ni ya mundu koragwo ringi wina ga salon ukera mundu riu kana ukonia mundu agoka gacera ga salon ni gaku akona uria hakuhe busy akona uria ginya ariretu ni gwetanirira mara andu mara nigetha meko massage ni gwetanirira maretanirira handu akuongerera idea ya ati no wongerera aruti angi wira o how next na wira ucio waku ri akaigura yake na kamenenanene na kando ingi agacoka agakona mundu wi hau nja urugamite na kibao giakuga atiriri we akorehagia matano ri akauga atiri kwina space offer massage ma mugongo na mundu Before 50 riu acio ni onjugaga makorogo meriri mundu tagiwa ni murata waku ona kana ona gikoti murata waku ni mundu hihi urokite gucera wira-ini waku ri acio ni onjugaga acio ni wandu yani next door no ukihingura area iyo no hingura area iyo no ndungioka ukorete ndina gasaruni gakwa salon yako kana ni kinyothi
na woka maita mere ukite ukara raini nigetha wenjwo na customer mari aingi ugacoka nawe ugoka kana kawash koza necio ikoro nyonaga maundu mekanaga maundu macio by the kana ukaigwa akunengerwo nake idea tariu tani riu ingi ukahau wira-ini ngunengera idea ngwira atiri kata no menya tariu okorwo ni kinyuthi kiugo kugaga ngakwira atiri kata ni ingihingura gĩakwa hau next atĩnja nĩ megũka ingĩ tondũ mendaga kĩ handũ hena wĩra mũingĩ ta ũcio kinyozi ta kĩu nĩwona rĩu ta rĩu na by the most of the things yani indo ta icio wonaga citithiaga wega to idea ndĩarĩ yao idea ndĩarĩ yaku na tena rĩu wekĩrĩa wĩnakĩo nĩ mbia wĩnacio na wĩiru ngoro-inĩ nĩ tondũ woka wĩra-inĩ wakwa wakora kwĩna wĩna andũ aingĩ we handu haku wiciria idea yo no uthie umihũthĩra handu hangĩ kana ugeciria atiriri were kunduraiga ati nigetha userve andu uraiga nigetha uhũre ungikarora mawira mothe manaiguo either ni wira uri kona to wa kinyothi wira uria wothe wanaiguo mundu akaiga ukona atiriri oka araiga haha uguo ni tondu aronire hena opportunity ni tondu arakorire haha hena andu aingi ko ni ngari ati urona ngari cietanĩrĩire ithambio ugatinda ukaigua mundu we nduri urarikia ndi namba cigana ukahingũra kahoci yaku ukahingũra hau next maita maingĩ ndĩthiũrũrũkaga mũno ti nyingĩ ithiaga tondu kindu kia mbere nduhingũraga ni undu wa passion kindu gĩa kerĩ uhingũraga nigetha uhure uria tama nigetha customer akeri already aria abuildite base ya customer na gutiri kindu ikorwo githina thini wa biashara ta gukorwo ati wina base ni wa build base ati customer ucio ni waku kuri ate kana atia riu we uroka kuhingũra ugacoka kindu gĩa kerĩ ukarĩhia raithi na ukona anu wahingũra warĩhia raithi andu ni mendete kindu kieru muno no okorwo hena wira ta ucio ukoraga yani ugeka ati ugapikire ni wira ta uyu wa irabu mundu ukahingũra wira wa kirabu no horo wakwe na wira wa kwendia nguo nona mawira maya ma boutique ona mawira ma boutique namo ni mari thino tondu ringi ni uthiaga ugakoraga kabutiki ka mundu gakora kaiyurite o ugoka koria atiriri container ini ukona container no ingi nayo gaka store igega store ini ukore katika store iria ikoborithagia ati ukerwa ati muthenya ni ngiri ugagikombora na ugakiuga ugikombora ugathondeka na ukamuria rutaga nguo ku ukamenya bas hau niho ndirathie kuhingũra ugoka ukahingũra igua muico mundu ciendagia eraga uyu akorire haha akamwira ngwendaga gutigira nguo icio we orire ukendia ri wendi ukandiha tondu ndigũkwenda tondu ciacuririo display nĩ ikĩgĩa gĩko igĩkũra ĩkatangorie rĩ tondu ũranjĩra ti maũndũ mothe ũngĩra mũrata rĩ hena marĩa ũĩ we yani wahota kwĩra mũndũ na you see mũndũ no kena nakwĩra atĩrĩrĩ tanjĩra wĩra ũyũ ũrutaga rĩ especially mawira ma jua kali njira wira tondu wira wa office ndungikira ndugithie kuria mawoni muno mawira ma office atorenda kuhingura office yakwa ya migunda la ndukire mugunda by the way mawira ma jua kali ugakiuria mundu no okia kuria riu ri tanjira wira uyu ri ungienda kwambiriria kana ndina ciringi ta 50,000 ri ni atia ingika ni wira uri kuingiiga ukamwira icio ni cia kuriha kanju tu Kiambu cia kuriha icio tu Kiambu ukamwira mbia icio mbia icio ni cia kanju icio ni cia kuriha kire account tu koguo riu athie the capital yani ni kuhota ni kumwira ni wiraga mundu thina ndoka hau hariri woka mundu ni agukorwo go innocently ni akwira hihi no umwire requirements cia kwambia wira tocio akimwira mawira marwa maria marabataranĩka na procedures cia kuhingũra wira ucio no horo wigi location no horo wigi customers no horo wigi services iria araheana ugakimutariria wa mutariria ri thina riu ni atiriri agacoka o we wa mutariria ri o hau next ri agoka kaigũra kire office yake hau no office no wira wake o tocio raruta wa sirio na we no wamũrira ukimũranio na njaragia na Alex wa jamii ndamutumira mbia ri akandumira mucere riu nginya no ukamwira ni wambite nginya kumuhe namba cia Alex
Ginya rĩu ũgakiraga ũkeũragia atĩrĩrĩ mũndũ kweri nĩma nakĩrĩ o mũratana no nĩndamuonetie ID ĩno agĩcoka akĩmĩikia igũrũ ũguo amĩikirie koguo ti mawĩra mothe rĩngĩ mũndũ endaga kana ti andũ othe mũndũ endaga atĩ ũkareka amenye rĩngĩ thiri cia biacara yaku kana ũndũ ũrĩa wĩkaga ti andũ othe yokiraga ukona uyu udarorio go in good heart kamundu wa guka ukura ukona customer nyingi atia igera kuiga wira toyo ri utaha hoguo ri nyumba guku mukomborithagia atia ati wira mawira mothe tondu riu maita maingi wakora mawira maya riu makorogo matari mari ma ringi services kana uhoro ni tondu nda kwendia nguo ni kwendia indo ta mbao kwendia ta hardware wambiria kwira mundu ati thimiti ndiravona kundu ndiragura na 650 nyiri ria kwambiria kukwira na ndukihe na mbeo nigetha ingitua kuiga kawira ta kauri handu ni agukana ni agutengura gutengura koguo ti mawira mothe mundu athiega akiraga mundu uria kana thiri cia wira ucio ni ukiraga ukamenya mundu ucio tondu andu ndakwira mundu kuri mundu ukiraga akarora uguo wikaga aigwa ZJ atena ena DJ Academy akauria atiriri jagite gukorwo nayo niki ithe to kugura itagwa turntable kana itagwa atia kari password peke yake agihingura wira uyu kari wewe peke yake agihingura na ithe to kugura ka machine ino yumaga ati ingikona 300 ri joke jethe 200 cia office ka office ri joke gure kametha kamwe hau uguo na gatiri ithe to ko itikaraga hau joke hurwo bica juga ino ni cukuru ya DJ kae katoramera dirija yo kama example yege magana matatu thiko ici ndatira uma ko cia kugura macini njega nigetha murutwo no ona macini teno akamenya akona nene rabatara laptop ni rabatara hard disk wicoke nayo korwo ni tariu no ukire ona mundu ni agakwira by the way kana ati na no igo na thukuru yaku ndi nayo no ni agucoka akwire atiriri kana angikwandike we utuike manager wa thukuru ya waigwa ndanaiga haraihu nawe no ni agukwira ati ni kuigwa mundu na the extent cia gukwira ati no akwandike we utuike manager kana no witikire kwandike utuike manager wa thukuru yake ni tondu ni aramenya atiriri already kwina potential na gwatuika ZJ Password niwe mwarimu kuuri kana niwe manager kuuri andu matiguthie kura kwa ZJ Password meguka hau marano nakuo ni mundu ukoragwo riri na gikoro na ahithite na kuu thiini no wendu erigwa renda ukure tari o murata koguo koguo njira ngure ki turntable itagwa tenya mweno sukuru yako iri okua i haria muthiga ngona kule ina ajira itagwa tia ko hadiri acha ndo ndo ringiga ningiga zikarudi ko nda hare so thank you so much modo wetu ZJ Password